Karibu sana mwiroreri wa Gĩthũri kĩa Nũngari YouTube channel. Ndacoka arĩmi njoro tabarĩra ĩrĩa ĩrahutirie andũ aingĩ mũno ya cucu wambanĩrie na mathĩna o ahika mũthuri akĩrwara agĩcoka nĩ akoretwo na ciana ndwaru mũrimũ wa meciria o ciana cikũhingainya na nĩ kũrĩ imwe athikĩte na rĩrĩa twĩrĩga gũkũ tuonire o mũirĩtu cucu nĩ ikaraga na ciana igĩrĩ ndwaru mũrimũ wa meciria he mũirĩtu na nĩ harĩ mwanake na mwanake nĩwe tũtonire na nĩkĩo tũcokete gũkũ na nĩngwenda kũmũcokeria ngatho inyuĩ eroreri akwa nĩ mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra cucu ũhoro wa gũtwara andũ aya thibitarĩ na makĩria Mĩrĩ wĩ kũrĩa US Ngai akũrathime mũno na nĩ ũranjĩrire woka Kenya nĩ ũgoka gũcera mũciĩ ũyũ na tũthiĩ na mbere na kũhoera mũciĩ ũyũ na itũra rĩrĩ in general mũririkane gũkũ nokuo ndamũreheire tabarĩra ya Wakĩmũya na Wakĩmũya rĩu ndarĩ ho nĩ ahurũkire nakuo nĩ mũiguire rũgano rũrĩa rwĩkuo nĩ ngoretwo ngĩigua ng'ano citiganĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ tũkwenda tũhoere itũra rĩrĩ in fact ona tiga nĩ notice ndĩragĩire ya hakuhĩ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ ndĩreciragia ũrĩa tũkorwo na hunjia itũra rĩrĩ tondũ nĩ gũkũrabatara mahoya no ndiũkĩte wiki ndĩna pastor nĩ mũkũmũmenya etagwo Pastor Sam na mũtumia wake nĩ akũrĩa Naikuru tũgĩthiaga na mbere kana makĩhoithia tondũ tũkwambia na mahoya of course nĩ mũkũmamenya tondũ mekwĩyuga otherwise karibu sana na kwĩraga ũrĩa ũngĩhota gũ-support tabarĩra ĩno ya Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari no gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno na mahoya nĩguo ngumo ya andũ arĩa itũra mena mathĩna ĩtambe ona nginya kũrĩ atongoria aitũ tondũ tarĩu mũtumia ũyũ nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩteithio nĩ thirikari tondũ nĩ waigua mũtũrĩre ũrĩa tũrĩte mũritũ mũno na o tũgĩthiaga na mbere ndaigua atĩ mbembe ciake nĩ cirwo ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa nyitire ngiuma Nairobi no nĩ tũkorwo tũkĩigua kuma kwĩ maitũ we mwenyewe koguo karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na njokerie kambuni ĩtagwo Epic Investment na director nĩ John nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩrutĩra atĩ kĩondo kĩrĩa ndĩracera nakĩo gwa Gĩthũri kũrĩa ndĩrathiĩ tarĩu gũkũ ũguo ndoka nĩyo he cukari he maguta he mũtu wa ngano wa ngima thabuni Director John wa Epic Company Limited Ngai aromũrathima kambuni ĩno rĩ marutaga wĩra atĩrĩrĩ wĩna nyũmba wakĩte na ndũkwenda kũgiana na akombori na oho nĩ ũkwenda nyũmba yaku ĩigwo wega ĩtheru na ũkarĩhwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũguo nĩguo John mekaga na kambuni yake ũguo nĩ properties managers marutaga ũhoro wa kũmanage properties ũkorwo wĩna nyũmba yaku na hihi wĩ rũraya nĩ tũiguaga indo cianyu ikĩhũthĩrwo oro ũguo kana ũgakorwo andũ arĩa ũrehokete nĩ makũgarũrũka John director wa kambuni ĩno nĩ ndĩmũĩ nĩ mũndũ twanatungata nake mũno ũguo nĩ ũndũ ndĩramenya na nĩ ngeretie na ndĩmonete na nĩ andũ very committed namba yao nĩ ũramĩona hau wĩtĩkĩre kwaranĩria nao na nĩ njũĩ nĩ mũgũteithania na no ũrĩ njĩra atĩ andũ acio nĩ magũtirithia wega thank you so much karibu sana tũcere na inyuĩ gũkũ itũra rĩa arĩmi na Ngai nĩ akũmũrathima rĩu pastor rĩ tũhoere nĩguo tũingĩre mũciĩ ũyũ tũkĩambĩrĩria tabarĩra reke tũhoe tũracokeria Ngai ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ reke tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ reke twĩnamie maitho maitũ tũhoe baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twambararia rĩtwa rĩaku tũuga wĩ Ngai mwega nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa Monday ũtũhete mĩhũmũ ũgatũhe thayũ ũgatũhe hinya mwerũ mwathani ona gũtũkinyia itũra rĩrĩa rĩa arĩmi nĩ kĩama tũkĩte mũciĩ ũyũ na tũragũcokeria ngatho mwathani nĩ gũcemania na andũ aya na thengio mwathani nĩ ũndũ wa ndungata yaku Nungari ũrĩa Ngai ũkoretwo ũkĩmũhũthĩra nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ngũrani bũrũri-inĩ wa Kenya twaria mwathani mũthenya wa ũmũthĩ twa ũrathima na twaria wega waku ona mũciĩ ũyũ gũkũ tũcoerete tũraria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na maandĩko maratwĩra wega kũrĩa guothe Jesũ wathire ũgĩũkaga wega na koguo mũciĩ ũyũ no
gwika maundu manene ona itura riri andu ni mukimenya kwi Ngai uhonanagia kwi Ngai wambaragia na ni kuri Ngai uringaga ciama na kagarurira andu muturire na makaina rwimbo rweru roho tani na roho gikeno makiambaragia ritwa riaku amukira nguma nogoci thiini wa ritwa ria Jesu twatacokia ngatho. Amen and amen. Maito na mundu wake maito na mundu waku muri haha wathani agoco akumio muno. Amen. Uri haha no ikaritio ni Ngai No njikaritio. Ngai ni mwega. Amina. Karibu sana. Utenda kundekia agora ndia wenda wikara au Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari. Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akwendete na ndukanone ta gutiganĩirie no igua tigare maundu mau wonete ri nĩ tũngĩũkĩte gũkũ Mutingiũkĩte amaka twahĩtũka mĩciĩ mĩingĩ nginya arata yaku nginya kwa Amerika na nĩ mũrata witũ no twokagwa nduka mutheko makire nduka yeni nawe unyite mundu waku no menya mundu waku atehe mundu wa mwendaga na Kirega akirega akiuga atiriri etagwo ate mundu waku etagwo ate etagwo Jemithi Ngari rĩu augire we nĩ wa Jemithi ona na mathĩna augire kau nĩ koga gakwa na mũndũ ainaga na gatiro ake ni kana tiguo rĩu we maitũ wĩ ngatha nĩguo baba witũ wĩ mwega wĩ mwega biũ no wĩikarĩtio nĩ Ngai aya rĩu nona ũrĩa therete ũmũthĩ kwa mũnyuire maĩ umuthi nĩ ndĩmũthambirie na ndamũhaka maguta nĩ tondũ nĩ ndĩmwendete Ngai akũrathime na nĩguo njĩraga ciana ici mũndũ nĩ ende mũthuri we na nĩ wagĩire mũirĩtu mwega mũno ũkawoe kĩondo gĩkĩ wĩkĩrĩrie cũcũ ndangĩhota no teithio nĩ wa Amerika oro wanyu John rĩu ndũra rĩu John ndũrangwethaga njũkaga ndikuonaga toka tũikaranie haha John karĩra haha reke oke haha tũriganie ũka haha Julia Maria John witũ tũhoe amen by force by fire in Jesus name lazima tutaomba itigo tũng'athĩrie ithuĩ nĩ twarega Julia Maria wa irimũ hapana lazima katika jina la Yesu in the mighty name of Jesus ukana mwaka tũhoe ukatũhoe wa irimũ tikare haha pastor tabauke mũhore wacha tumuombe hapo twacikararia itigo tũhote Jesus ngetha kũigua mahoya baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wewe Ngai mwega we Ngai ũringaga ciama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaregana na maũndũ mothe katika jina la Yesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twasiagithia igana kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hamuna nguvu hamuna mamlaka maike na mcheze the blood of Jesus the blood of Jesus damu ya Yesu zitakuwa Baba naachilia moto, ninavuja kila madhabahu, ninavuja kila nguvu za shetani, ninavuja kila madhabahu yaliyoona damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunatangaza damu ya Yesu, tunaharibu madhabahu yote mambo manetwaya, in the name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of tangaza uzima, the mighty name of uzima, katika jina la Yesu. Yesu ya maudomega in the name of Jesus tunakurudishia uhai wako penye wale twalia Yesu tuwasokelea meshia mako tuwasokelea motolele wako in the name of Jesus kwa mashoga shao kujaka kwa sio kaja in the name of Jesus hamna nguvu katika jina la Yesu
Thank you, Holy Ghost. In the name of Jesus. The name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Redeemer. Asante Jehovah. Twaria ginya muturire wa John ni murathime thini wa ritwa ria Jesu. We cancel every plans of the devil in the name of Jesus. Twaria thakame ya Jesu. Twaria wega waku thini wa ritwa ria Jesu. Confusion ciothe cia ngoma twarega mwako wothe uria muru twarega thini wa ritwa ria Jesu. Twatia thakame ya Jesu. Shata baganda. Tunaombea hawa watoto, tunawaombea baraka, tunatangaza uzima, tunatangaza uhai katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Kaine twamohora minyororo yothe ya ngoma twametuaga na thakame ya Jesu. Thakame no yaragia mawega, thakame yaragia maweko ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa Ngai ũrĩa waingũrire Batimayo maitho, I open them now. Mũtũrĩre one twawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona gĩothe kĩa barari, kĩgongona kĩa wĩra, kĩgongona kĩa ngoma, I destroy that altar. Rekabazanda adoya yarathime ndarekereria mwaki igũrũ rĩa John na sister yake ndaria yarathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya nĩ mabilionea ndameteria meciria merũ thakame ya Jesu. Ndaria John nĩ mũrathime, ndaria sister yake mũtũrĩre mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũrũ Roho Mũtheru. Amen. Amen. Pastor Wairimo twaria gĩkinderio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria gũkinderia na gwathĩka. In the name of Jesus. Wairimo ahonoka rĩ agĩthiĩ wĩra wa nyũmba, athiĩ wĩra wa nyũmba nĩguo arwarire, ahonoka oro ũguo na gĩtambaya gĩkĩ nĩkuo hohirwo. Ohirwo nĩ mũtumia na nĩ amũhoeire akigwa gĩtambaya gĩkĩ ohagwo. Na rĩu oho noguo arwarire. Rĩu ndikĩka nĩ gĩtambaya gĩagĩtũmire hau. Rĩu ndĩ oho nĩguo arwarire. Nĩguo arwarire mwaka ũcio. Nĩ mũndũ warutaga wĩra akĩremwo rĩu nĩ wĩra. Rĩu ũyũ wamua gĩtambaya no wamũhoire kũhonoka. Kũhonoka ahonokeire kũ? Kũhonoka hĩndĩ ĩyo atwarĩ gwa gathoreki. Ndiranyita. Ate ahonokeire kũ nyina ũrĩa? Rĩu arĩkia kũhonoka rĩ. Akũhonokera kũ? Ahonokire kanitha ũrĩkũ? Ũyũ wa disciple. Nĩguo ahonokeire. Na gĩtambaya nĩ mũndũ ũngĩ ningĩ. Nĩ mũndũ ũngĩ ningĩ wamuohire. Tofauti. Tofauti na andũ a kanitha. Nĩo mamũhĩngĩcire makĩmũtukania meciria. Arametuaga anabii. Arametua anabii. Anabii. Gĩtambaya gĩkĩ gũgũthiĩ atĩa we ta ndungata ya Ngai? Now mamuoha no rĩu macio nĩ magongona maita merĩ, na rĩu mathabahu maita merĩ makĩmũtukania. Ndaria thakame ya Jesu rĩu tũkĩmuoha gĩtambaya kĩerũ twetia hinya wa Ngai, na tondũ gĩkĩ mwathani tũtio nĩ maroho marĩkũ tũkũmuoha kĩngĩ kuma ngoro, kuma mũtwe nginya magũrũ. Wairimo nĩ mũndũ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wamũmbire Jesu na moko maku, twarathima gĩtambaya gĩkĩ ndagĩthikĩrĩria na thakame ya Jesu. Ndaria kĩambĩrĩria kĩerũ in the name of the Lord. Na rĩu nĩ tuohora tukĩohora gĩkĩ tene twamuohora na maroho mothe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Twaria nĩ mũrathime, twaria tũkĩmuoha rĩngĩ arambire mũtũrĩre mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na maũndũ ma tene in the name of Jesus. Twaregana na maũndũ ma tene twamuoha mũtũrĩre mwerũ. Thayũ ũtaheanagwo nĩ mũndũ, thayũ ũheanagwo nĩ Kristo. Kuma rĩu Wairimo ndaria kĩambĩrĩria kĩerũ nĩrafunguliwa ciothe ciana kwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakufungua katika jina la Yesu. Twaria thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu. Shata bagada, tunakufungua sasa. Tunakuweka huru, tunakuweka huru in the name of Jesus.
jina la Yesu tunakuweka huru na leo tuwapa muturire mweru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Matheru nĩ twakuohora in Jesus name. Amen. Tũrĩre Jesu rũĩ rwega. Amen. Na gĩkĩ nĩ tũgũcina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩtirĩ na hinya. Amen. The name of Jesus. Baba, tunatangaza tunachoma tuanegera wĩrimũ mũtũrĩre mweru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho mothe menda gwĩcokia matikanacoke mũciĩ ũyũ matikanacoke gwĩ ciana ici twaria thakame ya Jesu twaria new beginning in the name of Jesus. Back to the sender. We speak the blood of Jesus in Jesus name. In Jesus name. Yes. Knock out the attack of the enemy. Sitikuwa na mũndũ na mwe o mũndũ nĩ etherithie ũgaitikwo mwana ndio wanasiana saitora rere. The name of Jesus. Kuna tagonjeka katika jina la Yesu. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Toke katika ibada na kujidili katika jina la Yesu. Hakuna magonjwa tena. Umefunguliwa, hata John umefunguliwa kwa jina la Yesu. No more confusion. Amen. We mwega. Njĩtagwo John Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene kana CEO wa kambuni ĩtagwo Epic Investment Limited. Ithuĩ twĩ Epic Investment Limited tũrutaga wĩra wa property management kana na gĩkũyũ ũramati wa manyũmba. Twambagĩrĩria na property management transfer. Ũũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, tũrutaga burden ĩyo cianda-inĩ cia landlord tũkeigĩrĩra na njĩra na ũndũ wa kũrogota rent. Tũka make sure akombori arĩa me nyũmba-inĩ nĩ marĩha rent yao on time na ithuĩ twĩta aramati tũka make sure mbeca icio nĩ ciakinyĩra landlord ciothe na kwa ihinda rĩrĩa tũiguithanĩirie between us, twĩkanĩrĩire agreement between us na the landlord. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩkaga nĩ repairs and maintenance kũringana na professionalism itũ rĩ nĩ tũtũmĩraga management system ĩtagwo Eazen management system ĩrĩa tũkoragwo mũico wa mweri tũkahe landlord a statement ĩrĩa atĩ ona ikarĩte thĩ wika nĩ akũhota gũbuata wega akona what was collected and what was remitted and what was used as expenses. Ithuĩ tũtikoragwo arĩa agent arĩa tũthiaga tũkuanĩte na makuburi kana gũthiĩ tũkĩhingagĩra andũ maĩ na mathitima aca. Ithuĩ nĩ tũtegagĩra akombori aitũ matũ nĩgetha tũka make sure okorwo hena gathĩna menako nĩ ka addresswo na gaka addresswo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo land rates iria iriganagĩra mũno kwĩ landlord mĩrĩhĩre-inĩ irĩhagwo o mwaka lease renewals. Mau nĩmo mawĩra maitũ. Nĩ tũteithagĩrĩria andũ arĩa mara invest kwendia manyũmba mao, kwendia mĩgũnda yao na ningĩ kĩndũ gĩtagwo letting. Letting nĩ gũkomborithia nyũmba ũtekũmanage atĩ landlord aka nyũmba agakwĩra njĩkĩrĩra mũkombori haha kana njĩkĩrĩra akombori haha. Nĩ tũteithagĩrĩria njĩra-inĩ icio ciothe. Nĩ tũcollectaga kĩndũ gĩtagwo service charge. Service charge nĩ rĩrĩa investor aka manyũmba kana aka estate akamĩendia no mũndũ araikara gwake but ugakora atĩrĩrĩ nĩ marashare kĩndũ twĩtaga common areas. Service charge nĩ mbeca iria ciũkaga gũthondeka kũu common areas. Okorwo nĩ thitima cia common area nĩ ndĩhe, okorwo nĩ maĩ ma common area nĩ marĩhe, okorwo nĩ caretakers arĩa mekuo nĩ mararĩhwo on time, okorwo nĩ security nĩ rarĩhwo on time. Ithuĩ twĩta Epic Investment Limited rĩ tũticagũraga. Nĩ tuoyaga nyũmba commercial, nyũmba cia biacara, tugacikomborithia matuka, tugakomborithia mawabici na biacara oro ciothe iria ciĩ in line na government regulations. Nyũmba icio ciothe nĩ tuoyaga na tugateithia landlord kumanage. Na no tuoyaga residential, nyũmba cia gũikara na tugateithĩrĩria oro na landlord acio kumanage na makona benefit ya investment ciao. Ũguo twĩta Epic Investment, we are open, tũkĩte haha kũmũhoya wĩra, mũtũhe wĩra nĩgetha muone services citũ na nĩgetha mwĩyehererie burden ĩyo nene ya management. Inyuĩ mũtũtigĩre mũthiĩ mũkarute mawĩra marĩa mangĩ tondũ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa tũthomeire. This is our line of professionalism na nĩtũkũmũtungata na tũmũtungate na kinyi. Ũngĩenda gũtũkinyĩra tũkinyĩre through 0720 476 422. Marĩtwa njĩtagwo John Kimiri.
Urutaga wĩra ũrĩkũ? Ndatũraga thiĩte na gũkuona nyuki tũrahĩtania na mũndũ ũyũ na mũkawa wĩtagwo Gĩtonga. Nĩ mbia ndunyire rĩu ngiuga nyambe ndige tũrarĩ na gũkuona nyuki. Nĩ gũtunyire mbia nyingĩ? Ndunyire ti mbia nyingĩ ũguo. Okay. Aya, Wairimu, geithia andũ haha ndomere marĩtwa maku. Nomere ũrĩa wĩtagwo Hana Wairimu. Ndũkĩmere. Ndũkĩmere. No wĩira aria haha. Nomere ũrĩa wĩtagwo ũmageithie. Ndakiuga mũrĩega. Ndakiuga. Geithania Mwathani agocwo. Ũmere Mwathani agocwo. Ndũkĩmere. Mere Mwathani agocwo. Nomere atĩrĩ Mwathani agocwo. Wĩtagwo atĩa? Wairimu. Wairimu. Ũkwenda wĩra ũrĩkũ? Haya, rĩu rĩ maitũ. Mwĩroreri ũtũrĩa tũgũkwĩrĩte tũgũkũ arĩmi na mũtumia ũyũ nĩ athiĩte rũgendo rũritũ mũno no Ngai no akoretwo arĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũtahutirio nĩ programu ĩyo yake ya part 1 nayo nĩ part 2 tondũ rĩrĩa tuokĩte gũkũ nĩ tũtionire John, tuonire mũndũ gwĩtwo Wairimu no mũthĩ nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ kwagĩire na gĩkindĩrio. Nĩ kwagĩa na gĩkindĩrio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Wairimu aigua rĩtwa Jesũ rĩa gwetwo agathira nĩ muonire ũrĩa twambirie noguo hauma na thĩna ũguo nĩ ngoma irũaga nake tondũ rĩrĩa arahoerwo nĩguo ũhoro citiendaga no nĩ hote na tũrenda gwĩtĩkia atĩ andũ a ũmũthĩ nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Amen. Na maitũ nĩ egũcokera hanini atwĩre no mbere ndaya maitũ rĩ maitũ wambe ũtũhe ũhoro wa John gwathire atĩa? John nĩ arutaga wĩra wega. Bareke John nĩ arutaga wĩra wega rĩrĩa ambĩrĩirie magĩthiĩ na gũkũ Nyanyuki no arutaga wĩra wega. Mũcara wa mbere rĩ agĩũka na mabati 5 akĩnjĩra rĩu ndacoka rĩngĩ gũka na mangĩ 5 nĩguo acokirie akĩrehe mũrwaru kumanagia na hau rĩu no kũrwara gwake nĩ kwenja ta irima rĩ harĩa mũngĩthi mũrĩone harĩa igũrũ nĩ irima rĩnene. Wĩra wake rĩu nĩ ũcio wa kwenja tigana ũhoro ũcio harĩa nĩho ũthũragĩra thigari mũgũnda waku ũrĩme na harĩa nĩ hako no igua nĩ ndakwĩrire ũhande mbembe na kũrĩa ona marokire marabunja ikũmbĩ rĩaku thigari no ũrauga nĩ kwenja hau naho ndĩmategagĩra ũtigane na irima rĩu. Rĩu mũrimũ wake nĩ ũcio mũrimũ wake nĩ ũcio mũrimũ wake nĩ ũcio. Arutaga wĩra wake Nanyuki rĩ arĩ wĩra wa moko no gwakwa gwakagwo rĩu nĩ arĩ wĩra mũndũ wa moko arĩ mũndũ wa moko. Rĩu ona gũtirĩ mũndũ nĩ kũrehwo arehirwo rĩu ngĩkĩmũtwara thibitarĩ agĩkĩheo ndawa agĩkĩnyuaga aigua wega agacoka agathiĩ kĩbarũa ningĩ agacokererwo ũguo. Rĩu kuma mwaka ũrathirire ndarĩ wĩra athiaga kũruta kana atĩa aca ndarĩ wĩra arutaga. Rĩu arwarire mwaka ũrĩa ũrathirire? Mwaka 2000. Arwarĩte mĩaka igana? Nyina wa mũthee ũyũ mũtumia tũmĩta nyina wa we nĩwe tũroria wa Gerard. Niĩ ngĩhika rĩ ndamũkorire hana ũguo tondũ ndaitĩte 27 ndarĩ agĩa na family we? Ndarĩ family ndarĩ aikani ndarĩ. Jesus Ngai arĩ ona hinya na nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Rĩu rĩ watwĩrire wĩna ciana cigana ndwaru mũrimũ ta ũyũ? Ciana rĩ iria ndwaru mũrimũ ũyũ
Arĩa marwarĩte mũrimũ wa meciria. Mũrimũ wa meciria. Nĩ ana. Koguo nĩwe ũmwe waugire akoragwo turi na bamĩrĩ yake. Na haha kĩriko. Nake mũirĩtu akoragwo kambathi. O mũrimũ ũyũ wa meciria. Mũirĩtu. Mũirĩtu. Nĩ mũhiku. Ti mũhiku. Nĩkĩ ekaga? No gũikara. Naũ? Aikaraga ũguo nĩ aheirwo kamũgũnda nĩ mũbĩa rĩrĩa andũ maheagwo. Rĩu kamũgũnda kau nĩkuo agĩikaraga. Eika. Ena ciana no ciana itikĩrĩ gũkuhĩ. Rĩu aikaraga wiki. Na no mũrwaru. Rĩu akĩrwara rĩ, mwanake ũrĩa maikaraga nake akĩmũtwara thibitarĩ. No anyuaga ndawa na no athiaga kiriniki. Nake rĩu arwarire atĩa? Nake rĩu ambĩrĩirie rĩu kũrwara gwake rĩ, ambĩrĩirie rĩu agĩa ciana rĩ, akĩambĩrĩria rĩu gwĩciria. Mũrimũ wake woimire hau. Ona nĩ akomete mũno haha Nyaikuru. Mũrimũ wake woimanire na hau nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa ciana. Okay. Rĩu rĩ, John nĩ athiaga thibitarĩ. John nĩ andĩkĩirwo kiriniki, nĩ aregire ndawa, nĩ aregire, waikaraga ũguo. No rĩu nake Wairimũ nĩ mũtwaraga. Wairimũ nĩ mũtwaragwo tarĩki 15, 15, 15. Okay. Na ngakĩgũrwo ndawa. Na Ngai nĩ mwega. Na cindano ĩmwe nĩ 300. Ngai ena hinya. Arĩ ona hinya. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩrona kũrĩ andũ makoretwo magĩgũteithia gũkũgũra ndawa. Rĩu nĩ ngũgũra ndawa, nĩ ndĩracokia ngatho itarĩ nĩ ndĩracokia ngatho. Tondũ ũyũ nĩ orĩte mweri mũgima. Na hĩndĩ ĩyo orĩte nĩ mbia twagĩte cia kũgũra ndawa. Nĩ ũteithagio nĩ wa Gerard. Nĩ mandeithagia. Mũtwara thibitarĩ. Tũthiaga onake. Tũthiaga onake tondũ ndarakĩrega gũthiĩ. Tũgagĩthiĩ agagĩthondekwo. Tũgagĩcoka. Nĩ niĩ ndĩmũtwaraga. Ngai ndũkamake, Ngai nĩ akũhe kĩhurũko matu-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ thogora ũrutĩte. Atĩ wĩthe waku ndũrĩ ũndũ wakenereire na ũkũrũ waku. No nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga maũndũ. Na Ngai nĩ egũthondeka mũciĩ waku. No ũcokerere andũ ũmere ũhoro wa mũthee nake arwarire rĩ, no ũmahe ũhoro ũcio. Nake mũthee ũyũ rĩ, arwarire ndĩ wa ciana 2. 61. 61 nĩguo arwarire. Mwana wa gatatũ ndaheirwo thibitarĩ. Mwana wa gatatũ. Rĩu oima thibitarĩ akĩhona agĩcoka wĩra. Yani agaikaraga akĩrwaraga. He hĩndĩ mwaka akomire mĩaka 4 thĩinĩ wa nyũmba. Arwara agĩcoka akĩhona. Agĩcoka rĩu ningĩ akĩrwara rĩngĩ. Rĩu ena mĩaka 5 thĩinĩ wa nyũmba ĩno na atindagwo hau gĩtĩ-inĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Oimĩte ithia acokaga o gĩtĩ-inĩ, ndakomaga, acokaga o gĩtĩ-inĩ. Ona rĩu magũrũ nĩ maimbu nĩ ũndũ wa gũkinyithia thĩ. Mũrimũ wake nĩ ũcio, na ndoigaga harĩa aramũtura. Ndĩmũragia agakiuga hatirĩ handũ haratura. Na rĩngĩ nĩ kũremwo nĩ kũrĩa. Ngakĩmũringĩrĩria akenda tũirio tũnini. Rĩu mũrimũ wake nĩ ũcio, tondũ rĩu ona atwarwo thibitarĩ eragwo ndarĩ na mũrimũ, nĩ kũhũta. Rĩu mũrimũ wake nĩ ũcio. Rĩu tũgĩikaraga nake oro ũguo. Na rĩu nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ nĩ ndĩrona mbia cia kũgũra ndawa. Na arĩa maratũhe, Ngai amarathime na amongerere indo nyingĩ na maramĩrie mĩhaka. Gĩtũmi nĩ tha matũiguagĩra. O ta ũrĩa tũiguaga atĩ gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha, nĩ gũkorwo nao nĩ makaiguĩrwo tha. Rĩu nĩ tha maratũiguĩra, na noguo ndĩroigire atĩrĩrĩ mbembe ciakwa ciaiywo. Atĩ andũ matiguagĩra andũ tha, makona tũtithiaga kĩbarũa, tũtindaga haha, na magacoka magoka magakua mbembe citũ. No Ngai gũtirĩ ũndũ, ona ndingĩmaruma, no ndĩmere mathiĩ na mbere
no Ngai ithuĩ nĩ atũĩ na tũtikararĩra na tũtikanyota no tũrĩonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba ona mathi nacio no tũrĩonaga tondũ Ngai arĩ oro hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ nĩ atũrutĩte haraihu tukambatĩrĩra na tũgaikũrũkĩrĩra o Ngai atũnyitĩte guoko ndatũrekagia ona tuona mathĩna marĩkũ Ngai ndatũrekagia tũkoragwo tũrĩ oro hamwe nake rĩu niĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũiguĩrĩire tha ngoiga Ngai amarathime Ngai ameke maũndũ mega na monagĩre mawĩra ma kũruta na nĩgetha mateithagie andũ arĩa matarĩ na hinya nĩ ndĩramacokeria ngatho itarĩ mũthia nĩ ndĩramacokeria ngatho itarĩ mũthia ona andũ akwa aya twĩ nao onao no marakena nĩ ũndũ ndiramathumbũra atĩ nengera ciringi ĩno ngakĩgũrĩre mwana ndawa aca nĩ maracokia onao ngatho nĩ makenete mũno rĩu o mũndũ harĩa arĩ Ngai amũririkane na mwĩke maũndũ mega maũndũ mega tabarĩra ĩno ya gĩthũri kĩa Nũngari rĩ tabarĩra ĩno rĩ ĩtagwo gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari atĩtagwo atĩa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari ũrĩ mũmĩhoyagĩre tiguo nĩguo tondũ nĩ andũ matũmĩte thiĩ kĩmenyekaga ũguo ikinyĩre nginya atongoria aitũ mateithagia andũ arĩa mena mathĩna tiguo na kama nĩ ũru rĩu aici mekire atĩa mbembe iria ciirwo atĩa cirei Jumaa yo tuko nĩgetha tũroka Jumamothi nĩguo kwairwo gũgĩtuo ti gũtuo nĩ kakuburi gekirwo ũguo na mũcumarĩ kakuburi gakĩrũka rĩu magĩkĩruta mbembe no ndiakuire ngoro ciraiganaga atĩa marakuire ngonia 2 na tondũ ngonia icio nĩ iria nene rĩ nĩ ikuma ngonia 3 tondũ nĩ iria nene biũ tondũ rĩu iratumĩtwo na haha igũrũ hagekĩrwo gakonia kangĩ rĩu maitũ rĩ acio nĩ andũ makũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra mũciĩ ũyũ ũtakũĩ tamarĩrie haha ũmarĩrie haha tondũ mbembe icio nĩcio irarĩ irio cianyu rĩthĩ tituomwe mũgathĩa nĩcio na mũtingĩhota kwĩrĩmĩra we na mũthuri waku nĩguo tamarĩrie niĩ ndamera haha na nginya ũmĩre merire tondũ no ũmarekere no ruo rwaku rũkinyĩre Ngai niĩ ndĩramarekeire na ndĩramera Ngai amagarũre meciria ameke meciria mega kukĩra kũrĩaga thigino ya mũndũ tondũ ĩyo nĩ thigino itũ na marocoka maroka matingĩtũiguĩra tha mone gũkũ kwĩna twana tũnĩ ona ndĩendie kũrĩa nĩ kana gaka nini gakĩnjũria cũcũ mbembe tondũ nĩ kaiguire ngiuga woi mbembe nĩ ciathiĩ Ngai amateithie amakũranĩre kũmenya o mũndũ arĩage thigino yake atige kũnyarira andũ atige kwĩrirĩria kĩndũ kĩrĩa kĩa raithi aca gũtirĩ kĩndũ kĩa raithi Ngai oigire mũndũ arĩage thigino yake no ndingĩmaruma Ngai amarathime na monie maũndũ mega marĩage thigino yao tondũ marokire mahoe no ndĩmahe mandathime no rĩu ndina marathima nĩ ũndũ nĩ marakuire nĩ gũkua marakuire na ndinamahe nĩ gũkua marakuire thigino itũ na mararega kũiguĩra ciana ici gũkũ tha tondũ tũkĩrĩaga hamwe ciana we na mũthuri niĩ kwanja ndirerĩrĩra ta ciana tondũ niĩ no nyue maĩ na ngome no mwana nĩ ekũnjĩra cũcũ nĩ kĩrugire mwana to nĩ ekũnjĩra mami nĩ kĩgĩkuo nĩo marugagĩra na John yani view na wĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ruo rũrĩa yani ũrenda ruo rũu rume mũciĩ ũrũke kwanyu tondũ no rũke tondũ nĩma mbembe icio ngunia 2 ciĩna njoherera ti cia kũrĩa ũkwendaga nĩ kwendia woete mbembe ui Ngai yani mũndũ no aingĩre thome ta ũyũ na mũtumia ruo rũrĩa mũrona akoragwo na ruo
na muthuri to ati mutumia uyu mandari thayo akoragwo naguo na nĩ njĩrirwo mutumia ati akoretwo akirira na no igwa kiugo kiria auga ati ndamũrathimĩte niĩ ta ndungata ya Ngai nĩ ngũmwĩhoya inyuĩ mũrokire mũrakua mbembe gũkũ kwa nyina wa Wairimu ndamũthaitha ukorwo mũtikwenda na nĩ ma ũru nĩ ũtambanagio no mũtũme nginya itũra rĩrĩ Ngai arakare nĩrĩo ũyũ nĩ mũtumia ũrabatara gũteithio tarora moko marĩa marĩmĩte mbembe ici hihi wa mũtumia ũyũ tu ũkona wĩigĩrĩre ciande mũtumia no toragia gĩa kũrĩa oragia cia ndawa iruri andũ itũra rĩrĩ tekĩra itũra atumia mũkire tekĩra kĩratũ kĩa mũtumia ũyũ na ndakĩrĩ hinya oi Ngai una mũtumia wĩ hinya ciana ciaku igakorwo atĩ mũtumia ona Ngai nĩ mwega atĩ maitũ Ngai nĩ akũheaga toro agĩciria na ciana mutumia nginya ũyũ ngoma iria thirĩirio ahũraga mamu wao nini ũhoro ũcio niĩ ona rĩrĩa njiguire ũhoro ũcio nĩ ũndurire mũno na ndarigwo Ngai kaĩ kũrĩ andũ matarĩ tha kaĩ kũrĩ andũ biũ matarĩ tha atĩ mũndũ no aume na ndauga gũtirĩ mũgeni ũngiuma na kũu na amenye atĩ gũkũ kwĩ mbembe ũcio nĩ mũndũ wa itũra rĩrĩ ũrutĩte wĩra ũcio na ũrĩa manyitanĩire nake na pastor tarĩria andũ acio ndĩrenda ndĩmwĩre nĩ ũru na ti wega maũndũ macio marekĩkire njuma ĩyo hetũkĩte mũrwe mũtumia ũyũ maitũ ti wa rika ritũ na mũndũ nĩ agũtonya mũciĩ ũyũ atake advantage to gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria agoka tu akarenga mũrango na makauma na mbembe anake itũ nĩ ndamũkania to wĩra ũcio rutĩtwo nĩ rika rĩrĩ ritũ nĩ ndamũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũmenyane kũrĩ Ngai mũciĩ no wage gũkorwo na rũrigiri rwa mahiga kana maũndũ manene kana ngui cingĩkũga no nĩ kũrĩ Ngai na tukiuma mũcio tũgũtiga mũraika gũtirĩ mũndũ ũgakua nginya gacui thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondũ mbembe icio itirĩ kũraya cokiai ndauga mũcokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no mũthirimo nĩ mũtino mũru ũkĩra wa mũciĩ ũyũ tuuga tafadhali ona kwa mũndũ ũngĩ mũtikaneke ũguo na tondũ kwĩna andũ itũra gũkũ mũkinyĩrie andũ acio ũmũmenye atĩrĩrĩ maitũ no age kwĩyũrĩria no nĩ kũrĩ Ngai ũtakomaga onaga ũtukũ na mũthenya ndaria ta ndungata ya Ngai ati ona mbembe icio na arĩa mekũgũra citingĩmaguna nĩ ndamũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩgetha rũguo rũrĩa rwĩna maitũ rutikanacoke rĩngĩ tondũ mbembe icio no ikũreherere gĩkuũ maũndũ moru mathũkie nginya mũciĩ wanyu nĩ ndamũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thengio mũno maitũ nĩ thayũ ũcio na nĩ tũĩ mũciĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ Ngai ekũneana kĩndũ na kĩngĩ na tũgania gũcoka Ngai nĩ ekũrehe mbembe na njĩra ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen pastor ndioka nĩ ũngĩrũgama thutha wa mũthee ũcio nĩ kwenda mahoya no igua agĩa ciana igĩrĩ maitũ ahika agĩa ciana igĩrĩ nĩguo mũthuri ũyũ arwarire onake mũrimũ ta ũcio nĩ mũrimũ ta ũcio ta wa meciria tondũ ndaragia na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ muga mũtuĩ kwao kwao niĩ ndiũĩ rĩu rĩ kwao nĩ Nyĩrĩ Mahiga ndũĩ andũ ao ndiũĩ mamu wao agũrĩkanaga akuĩte tene kana nĩkĩ mũtathire ndakuire tene nĩ aragi ũyũ nĩ ekwaria ndũheane atĩrĩrĩ mũtuge mũrimũ ũyũ rĩ nĩ kinya ndĩ mũnyinyi biũ nĩ ndakuonirie haha ndatemirwo nĩ gwĩkwa ndĩ mũnyinyi ndigana tũĩ ndĩrarĩ nĩ mũrimũ wa kĩmeciria ũcio na rĩu rĩ aciari aku kwanyu nĩ ũkũĩ ndaciarĩirwo yani Nungari no ngiuga atĩrĩrĩ tondũ ndagĩciarĩrwo ro haha rĩ
Nĩngwenda kũmenya kũrĩa ndaumi. Ndagĩthire kinya kũrĩa Nyĩrĩ Mahiga. Kũu Mahiga kwarĩ kwao? Kwarĩ kwa mbarĩ itũ. No rĩrĩa ndakinyire kũrĩa Mwerĩ, kũrĩa mangĩandwarire nĩ maugire kũu matingĩndwara. Kwega. Matingĩndwara. Niĩ rĩu ngĩgĩcoka wĩra-inĩ, ngĩambĩrĩria o kũruta wĩra. Rĩu nĩguo ndarwara mũno ngĩrehwo gũkũ arĩmi tondũ nĩndagũrĩte mũgũnda ũyũ. Rĩu nake mwanake agĩtigwo kũrĩa, akĩambĩrĩria gwĩka maũndũ ma kũnyuaga. Mũthee, ũndũ itananyita. Nungari nĩkuo warererwo? Nũũ wakũrera? Yani nĩkuo marĩ na nyina na mwarĩ wa nyina. We nĩkuo wamonire? Ũĩ andũ aigana ao maitũ? O mwarĩ wa nyina na nyina, ndarĩ mũrũ wa nyina, mwarĩ wa nyina arĩ o ũmwe. Athire kũ? Mwarĩ wa nyina athire kũ? Nĩ gũkua akuire. Onake? Onake. Na mamu wao? Na mamu wao. Rĩu rĩ, matiarĩ baba? Koguo Mahiga rĩ, Mahiga nĩkuo kwarĩ kwa mamu wao? Athiĩte Mahiga kwa baba wao, agĩkora ithe mũnyinyi. Athiĩte gwa ithe mũnyinyi. No mamu wao ndarĩ mũhiku? Kwa mamu wao kwarĩ kũ? Kwa mamu wanyu kwarĩ kũ? Kwa mamu wanyu? Niĩ? O kũu Mahiga, kũu nĩkuo aumĩte. Nĩũĩ andũ acio kwa mamu wanyu? Cũcũ wanyu na guka wanyu nĩwamonire? Gwetagwo kwa mbarĩ yao? Mamu wanyu etagwo atĩa? Wangari. Wangari. Cũcũ wanyu ndũĩ etagwo atĩa? We cũcũ wanyu ndũĩ etagwo atĩa? Mwarĩ wa tata wanyu? Nyina marĩ aigana? Nyina marĩ aigana? O ũmwe. O we? O nyina. Niĩ ndoĩ nyina. Mwarĩ wa nyina etagwo atĩa? Etagwo Mũthoni. Mũthoni? Nake no ũmwe. A Mahiga Nyĩrĩ? Tũgwĩtĩkia Ngai na andũ a Mahiga Nyĩrĩ, akorwo nĩ mũĩ mũtumia wetagwo Wangari, waciarĩte mwana wetagwo, uga marĩtwa maku? Ngari. No nĩ marĩtwa macio ndiakĩheo gũkũ na Ngari nĩ magĩkoragwo marĩ aingĩ. We wetagwo atĩa? Waihũthia. Waihũthia? Waihũthia? Mwarĩ wanyu nĩguo anjĩraga. Waihũthia etagwo? Nĩguo ũyũ watirwo Ngari tondũ wa nyina kũheagwo magĩtagwo, ũgĩkĩrwo nĩ atuo nyamũ ya gĩthaka-inĩ. Tukai. Ndĩraigua rĩu ona maroho mau no mamume thutha. Koguo rĩu atuirwo nyamũ ya gĩthaka Ngari. No kĩigua. Koguo rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ mathabahu mau. Tondũ mamu wao agĩa ciana igĩkuaga. Igĩkuaga. Ũgĩkĩrwo no atuirwo nyamũ. Nĩguo mwarĩ wa nyina anjĩraga. Aya, koguo rĩ, andũ a Mahiga Nyĩrĩ rĩ, Mahiga nĩ ũthaya? Mahiga Nyĩrĩ rĩ, family yetagwo ya Ihũthia? Wauga rĩtwa rĩrĩ etagwo? Ya Mũtua Rũhiũ. Mbarĩ ya Mũtua Rũhiũ. Rĩu rĩngĩ ũkugĩte ũyũ etagwo atĩa? Waihũthia. Mbarĩ ya Mũtua Rũhiũ. Mbarĩ ya Mũtua Rũhiũ. Na Wangari arĩ na mwana wetagwo Waihũthia. Rĩu Waihũthia nĩ ũyũ, no rĩu agĩtirwo Ngari. Agĩrĩire gwĩtwo Waihũthia, no agĩtwo Ngari. Atĩ tondũ akĩona kana nĩ egũtũra, tondũ arĩa angĩ mamu wao aciaraga no gũkua makuaga. Na nĩ muona gabegũ kau, karoho kau, nĩ karoraga bado,
maitũ ciana ciaku iria ikuĩte nĩ cigana? 6. Nĩ waigua ciana iria ikuĩte na iria i muoyo rĩ itirĩ thayũ, no rĩu tũkwenda gwĩtĩkia Ngai nĩoĩ ihinda ta rĩrĩ nĩguo gũgakorwo na igongona, na nĩ tũĩ ũguo muoka andũ a itũra rĩrĩ Ngai nĩ aiguaga. Muona haha tũgaka gĩthomo gĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ekũhonia mũciĩ ũyũ. Pastor, over to you. Reke tũcokie ngatho. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, gũtiramakania kĩambĩrĩria kĩa ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ we nĩwe kĩambĩrĩria Mwathani, na nowe kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe, na nĩ tũigua Baba witũ rũgano ruothe kũrĩa aumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu Mwathani tũtiradiri na bamĩrĩ, tũradiri na kĩgongona kĩrĩa kĩambirwo hau kabere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ithe na nyina na guka wao na acũcũ. Rĩu nĩ tũrenda kunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ona rĩtwa rĩu waheirwo Ngai nĩ twarega. We Ngai ũrĩa warĩ na Ibrahimu, warĩ na Musa, warĩ na Jakubu na Esau, we nowe ũrĩ kuo na nowe ũtũraga na nowe tene na tene. Twarĩria mũthuri ũyũ ndakanakue atamenyete kũrĩa aumire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twaregana na mĩrimũ ĩyo ya ikuũ, nĩ twamĩkanja rĩu atĩ arĩa matigarĩte a Wairimũ na John na arĩa me mũciĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ tũgũthika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ngoma wambararĩria igongona njũru, mũciĩ ũyũ twaũtherie na thakame ya Jesũ. Ngai witũ nĩ ũndũ ũrĩkũ wanakũrema? We Ngai mwega, we wahonirie Bartimayo maitho, we waheire Hana mwana, we Jesũ Kristo ũrĩa ũtũraga, thakame yaku ĩna hinya, na nĩ ũtwetia mũciĩ ũyũ. Twaria nĩ megũtũra. Baba witũ twamũhoera thayũ. Mĩrimũ ya meciria gũtirĩ mũndũ ũngĩhonia, ona ti ndagĩtarĩ. Thakame yaku Jesũ yaitĩkire mũtharaba-inĩ ĩgĩtũthambia thĩ ng'ima. It is the same blood. Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, gũtirĩ kũndũ twanaranga ũcio ũgatigara kawaida. Twaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndaunanga mĩthingi, ndaunanga Maaroho, ndathũkangia reka mazanda, reka baganda. Aya nĩ megũtũra, aya nĩ megũtũra. Ngai ũtũraga muoyo, ndaunanga mĩhĩnga na maũndũ mothe ma Shetani. Ndamarĩria mũtũrĩre mwerũ wa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twana tũcokia ngatho. Amen. Wai amina. Amen. Wairimũ sema amen. Sema amen. Good. Amen. John, amen. Amen. Very good. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ matangĩhoteka nĩ mũndũ. No thĩinĩ wake nĩ gwĩkaga kĩ? Nĩ gwĩkĩkaga maũndũ manene, na Ngai nĩ gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na itũra rĩrĩ. Itũra rĩrĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua maũndũ bani. By the way, nĩkĩ njĩrĩga kũigua mohoro-inĩ, nĩkĩ kũrekĩkĩte itũra rĩrĩ? He kaũndũ ndaiguire tiga ciana cia kũrĩa Ciĩmbu, ciana cia Ciĩmbu nĩ Moro, though this is Moro constituency. He kaũndũ ndĩraiguĩte, nĩkĩ nĩ mũndũ onetwo mũrage kwĩita. Ĩni nĩ wako ũcio weitĩte wake muoya. Ĩni tondũ nĩ ndĩraiguĩte nĩkĩ ekire. Nĩ twarega maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tũraiguire Deputy President auga ũhoro wa kũnina njohi, na niĩ mũrũgamo wakwa nĩ atĩ njohi kwanja icio cia ibango, icio ciendagio kũndũ gũtarĩ nginya irabu. Tũtirona irabu, tuonaga andũ me mĩtaro. Icio nĩcio ciambe ihũranwo nacio ithire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nduonaga mũndũ pastor gũtirĩ kĩrabu itũra rĩrĩ, no andũ nĩrona nĩkĩ nĩ arĩu maheagwo tũnyamũ tũgaikio mũhuko, na nĩ ũru mũno. Megũkũnina rũrĩrĩ tũkĩonaga na John Ngai nĩ ekũmone, ndona ndarĩ kĩndũ akundaga. John kũra kĩigua thoni. Aca thiĩ igua thoni.
na no amenya nderu ici nĩcio i fashion no kwenjaga wega ũũ no amenya rĩu we-rĩ ũkũhona no ũgĩe na mũtumia nduge imeni ndiĩ mũrwaru ndĩ mũrwaru watigio kũhikania watigio kũhikania atigio kũhikania wenda mũtumia wana atĩa na nĩ arakuona haha rora haha nĩ arakuona haha rora haha uge mũtumia ũrĩa wendaga nona haha wendaga hana atĩa wendaga hana wendaga hana atĩa nĩngĩnjĩra ũratheka wendaga mũtumia hana atĩa wendaga mũtumia hana atĩa mũtumia no mahoya tu mũtumia no mahoya wenda mũtumia ũhoyaga mũhoi ĩyo nĩ quality ya mbere Jodi enda mũtumia ũĩ Ngai ũhoyaga pointi ĩyo ĩngĩ mũirũ kana mwerũ ũrĩ wa kũnyua njohi ndingĩikara nake aya ũkorwo nĩ ũng'araga ndũrona mũndũ ũrĩra Jesũ rũĩ no rĩu-rĩ inyuĩ mũikarire nja ya ngĩti nĩkĩ na mũtiragirio mũtuĩke gũkũ tũnyitanĩre kamũtaramenya Ngai egũka gũkũ gũkona iruga haya no tũrathiĩ na mbere wauga ĩni ona tũrĩkĩgoca rwĩmbo no mũhaka tũine tondũ itũra rĩrĩ no mũhaka atumia metagwo ahoi mwĩtĩkĩre tũhoe Ngai akũre itũra rĩrĩ kana itiguo ĩni ainithia atumia erĩ na nĩkĩ maraikara kũnene rũgamĩrĩra itũra mũtarĩ na guoya muonwo no mwaka tũkũina rĩrĩ kĩgoco kĩmwe tondũ Ngai nĩ egwĩka maũndũ itũra rĩanyu atĩ mara nĩ eitire mara itũra rĩrĩ no rĩo ndarehete ng'ombe tene mũtumia wa mũthuri wa Amerika atemangĩtwo hĩndĩ ya ngũĩ cia kana nĩ mwariganĩirwo mũthuri ona nĩ ndateithirie nĩ ndamũteithirie mamũtunyaga kĩrĩa nyamũ ĩno ya gavana ya kũrenga kĩrĩa by the way mamũtemete kĩande ũrĩa watũmire menye itũra rĩrĩ etagwo Amerika wa Amerika oka tabo mwe hau ũguo mũtumia ũyũ mũrona nĩkĩo ndĩramwĩra nĩtũrabatara tũke hamwe tũhoe Ngai tũkage gũkũ kwĩra maũndũ mega kana tiguo kwĩ mwanake waheo digiri kwĩ mũirĩtu wĩka ũndũ kwĩ mũtumia kwĩ ũhiki kana tiguo maitũ ona inyuĩ mũkũre mũhurũke na thayũ itũra rĩrĩ ndamenyire na mũtumia ũyũ ndio twakoragwo redio ĩtagwo Bahasha FM twĩna Gathoni wa Mũcomba na tũkĩgũra ng'ombe niĩ nĩ ndarehire gũkũ arĩmi mũthuri ũyũ atemangĩtwo hĩndĩ ya ngũĩ cia ithurano atemangirwo arĩ irima atemangirwo agĩikio kũndũ irima hĩndĩ gũkũ kwarĩ na mbembe gwatuĩkaga andũ acio mokaga makehitha ũkahithũkĩrwo wĩ mwega njĩtagwo John Mwangi mũrũgamĩrĩri mũnene kana CEO wa kambuni ĩtagwo Epic Investment Limited ithuĩ twĩ Epic Investment Limited tũrutaga wĩra wa property management kana na gĩkũyũ ũramati wa manyũmba twambagĩrĩria na property management transfer ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ tũrutaga burden ĩyo cianda-inĩ cia landlord tũkeigĩrĩra na njĩra na ũndũ wa kũrogota rent tũka make sure akombori arĩa me nyũmba-inĩ nĩ marĩha rent yao on time na ithuĩ twĩta aramati tũka make sure mbeca icio nĩ ciakinyĩra landlord ciothe na kwa ihinda rĩrĩa tũiguithanĩirie between us twĩkanĩrĩire agreement between us na the landlord ũndũ ũcio ũngĩ twĩkaga nĩ repairs and maintenance kũringana na
professionalism itũ rĩ nĩ tũtũmĩraga management system ĩtagwo Eazen management system ĩrĩa tũkoragwo mũico wa mweri tũkahe landlord a statement ĩrĩa atĩ ona ikarĩte thĩ wika nĩ akũhota gũbuata wega akona what was collected and what was remitted and what was used as expenses. Ithuĩ tũtikoragwo arĩa agent arĩa tũthiaga tũkuanĩte na makuburi kana gũthiĩ tũkĩhingagĩra andũ maĩ na mathitima aca. Ithuĩ nĩ tũtegagĩra akombori aitũ matũ nĩgetha tũka make sure okorwo hena gathĩna menako nĩ ka addresswo na gaka addresswo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo land rates iria iriganagĩra mũno kwĩ landlord mĩrĩhĩre-inĩ irĩhagwo o mwaka lease renewals. Mau nĩmo mawĩra maitũ. Nĩ tũteithagĩrĩria andũ arĩa mara invest kwendia manyũmba mao, kwendia mĩgũnda yao, na ningĩ kĩndũ gĩtagwo letting. Letting nĩ gũkomborithia nyũmba ũtekũmanage atĩ landlord aka nyũmba agakwĩra njĩkĩrĩra mũkombori haha kana njĩkĩrĩra akombori haha. Nĩ tũteithagĩrĩria njĩra-inĩ icio ciothe. Nĩ tũcollectaga kĩndũ gĩtagwo service charge. Service charge nĩ rĩrĩa investor aka manyũmba kana aka estate akamĩendia no mũndũ araikara gwake but ugakora atiriri nĩ marashare kĩndũ twĩtaga common areas. Service charge nĩ mbeca iria ciũkaga gũthondeka kũu common areas. Okorwo nĩ thitima cia common area nĩ ndĩhe, okorwo nĩ maĩ ma common area nĩ marĩhe, okorwo nĩ caretakers arĩa mekuo nĩ mararĩhwo on time, okorwo nĩ security nĩ rarĩhwo on time. Ithuĩ twĩta Epic Investment Limited rĩ tũticagũraga. Nĩ tuoyaga nyũmba commercial, nyũmba cia biacara, tugacikomborithia matuka, tugakomborithia mawabici na biacara oro ciothe iria ciĩ in line na government regulations. Nyũmba icio ciothe nĩ tuoyaga na tugateithia landlord kumanage. Na no tuoyaga residential, nyũmba cia gũikara na tugateithĩrĩria oro na landlord acio kumanage na makona benefit ya investment ciao. Ũguo twĩta Epic Investment, we are open, tũkĩte haha kũmũhoya wĩra, mũtũhe wĩra nĩgetha muone services citũ na nĩgetha mwĩyehererie burden ĩyo nene ya management, inyuĩ mũtũtigĩre mũthiĩ mũkarute mawĩra marĩa mangĩ tondũ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa tũthomeire. This is our line of professionalism na nĩtũkũmũtungata na tũmũtungate na kinyi. Ũngĩenda gũtũkinyĩra tũkinyĩre through 0720 476 422. Na nĩ tũĩ mũndũ gwĩtwo Wairimũ nĩ ekũhona na one wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo John ũyũ akĩrĩ mũndũ mwega mũno na ngae mbara ndarĩ mbara. John ndehũragĩra mũndũ. No acogothirwo. Ũkĩgerete hau ndako gũtarĩ mũruma kuo nĩkũgerete haku no igwo mũgũnda ngaduma na arĩme kuore gũkũ kuore nĩ tuma na wawerũ hau kanyũmba nĩ gathondekirwo githĩ ndagahurũkio rũciũ kanyũmba nĩ gathondeki kwa John nĩkũ? John akomako kanyũmba kaya hau mbere. Ĩno nĩ yao. Ĩno nĩ ya George. Ĩno nĩ ya George. Ĩno nĩ ya mũirĩtu wakwa. Nĩ ya George ĩno. Okay, thank you mũno mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ngai wa Maaroho kũrathima na ngũririkanie ngwĩre atĩ gĩthũri kĩa ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Epic. Epic nĩ rĩtwa rĩa kĩbaranja riugaga ũhoro wa gũ-celebrate andũ arĩa akũrũ, na director wa kambuni ĩno nĩ mwanake mũnini na nĩ aiguaga atĩ nĩ ekwenda gũtũgĩria athuri na atumia arĩa akũrũ. Kambuni Epic mabangaga manyũmba, ũkorwo wĩna nyũmba yaku wĩ bũrũri-inĩ kana wĩ nja wa bũrũri na nĩ ũkwenda kũrorerwo ĩikare ĩtheru, ĩikare wega na ũndũ mũtekũgĩa na ngucanio na akombori. Andũ aya wĩra ũcio nĩguo marutaga. We no mbia ciaku ũrĩonaga bengi ũrĩa mũkũiguithanĩria na tarehe ĩrĩa mũkũiguithanĩria, na ngwĩciria ũcio nĩ wĩra mwega
tondu nä tå koraga rä ngä andå nä mahangire na rä ngä andå nä maremirwo kwä bangä ra nyå mba angä mwä bå rå ri wa kå nene rä ngä nyå mba ä yo yaku wehokeire andå nä o tå iguaga andå nä matunyirwo andå nä maiyirwo ngakä macira maingä aranä ria na director wa kambuni ä no Mr John Kio namba yake ä hau screen-inä niä nä andå njå ä nä mweni ndä må rehagä ra maå ndå marä a mena wä igä rä rä ki na andå menyete maå ndå mao mwanake å yå nä mwanake njå ä personally tondå tå koretwo nake må no mä aka mä ingä River Road Ngai akamå ririkana na nä andå makä å å horo wa Ngai koguo wä ra wao marutaga na å horo wa gwä tigä ra Ngai tä kä ra macerere wabici yao ä harä a Ngara kå rigania na aya nyumba wabici yao må kawa å rä a wä tagwo Seldom Hotel kå rigania na thibitarä ya Guru Nanak wä tä kä re gå thiä gå cera o kå u first floor wä tä kä re gå thiä kå macerera mwaranä rie na Ngai wa muoyo amå rathime rä u tå kå nyitanä ra ithuothe na andå a itå ra rä rä tå ine rwä mbo rå mwe tå hingå rwo nä pastor wa itå ra rä rä å kuhä rä riai rä u na ngwä ciria rä u cameraman witå Dan Wainaina Dan Wainaina nä we må thomagä ra må horo gwa kameme nä må ramuona nä å yå roya kamera nä akå må thomera twarä kia no å rä thoma mohoro rå gama harä a ndani å tue rä u tå rå gamä te ithuothe å kairumu inithie kä goco rie makinya manyu gå kå na muge mathä na mothe nä maka atä a mathira nginya itå ra rä rä kå anake aitå nä ohore na irä tu aitå nä ohore thä inä wa rä twa rä a Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania wambarario wĩ wa magegania wambarario wĩ wa magegania twagũtĩa wĩ wa magegania twagũtĩa wĩ wa magegania wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ wa magegania wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ wa magegania wanduma nĩ kũrĩaga theri kĩrĩro nĩkĩo tukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno ĩraya rĩothe athingu mahigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha atũmire thanine othe maĩ tondũ nĩ akuĩte ũrĩa warĩ mũthingu ĩraya rĩothe athingu mahigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩre tũtũkwendia rĩa ranyina mĩciĩ atuĩke ngombo mahigĩrĩrio make atuĩkire mũnene ĩraya rĩothe athingu mahigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩre gũkũgĩra ruo-inĩ tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki ĩraya rĩothe athingu mahigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra ruo-inĩ
tukurugama uguo niguo pastor ndukuintroducete mutumia waku na mutwire kuria muhunjagia niguo wamuintroduce agitura maritwa make riu tuthi kwi pastor wa itura ena pastor ungi mutumia wa kanitha me haha gwiriria haha tondu niho mundu wekugeithania na uge ritwa tondu turorete kuhingirwo mutumia kanitha uguko haha ukai ukai haha maguta me mwena uyu very good. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Apostle Sami Maina na Jesu nĩ Mwathani hunjagia Raneti na Ikuru na ũyũ nĩ mũtumia wakwa nĩ ekwegwete tagwo Esther na twĩna anake erĩ na tũthiĩ tũrarĩkia project ĩyo Ngai no aratũteithia. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo tũkire Nungari nĩ mũrata witũ na kũrĩa guothe atwĩta tũke tũhoyanĩre na andũ nĩ tũmwendete mũno. Karibu sana Esther. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Amaritwa njĩtagwo Pastor Esther Sami na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo. Nĩ ndĩrakenera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũka nĩ tondũ Nungari Ngai nĩ arekire tũmenyane nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa Ngai na nĩ tũkenete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuona Ngai agĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ tuona kwĩna ukombozi na kwĩna maũndũ merũ maciarĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũrakena nĩ tondũ tũhunjagia hamwe na mũthuri wakwa Raneti na Ikuru na nĩ tuonete Ngai na rĩrĩa tũrona na tũgĩũka kũnyitanĩra na Nungari na andũ a itũũra rĩrĩ tũkaigua kwambararia Ngai na kũmũgoca na tũkauga amũkĩre ũgoci wothe na ngumo nĩ tondũ nĩ agĩrĩire na nĩ ndamwenda na Ngai wa muoyo mũrathime arĩa othe masapotaga Nungari amũrĩmo na gũkũ Kenya na diaspora na kũndũ guothe Ngai wa muoyo aromũrathima na nĩ tũmwendete. Amen. Mũrĩega inyuothe marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret wa Mbũi na nĩngenete nĩ tondũ nĩmũkĩte itũũra ritũ nĩnjikaraga na haha Kĩanda na Rose wa Irimu ni dada yangu mdogo na ninashukuru kwa sababu ni dada yetu tunayempenda sana. Nĩngenete mũno nĩ tondũ nĩnjiguĩte ngoga ciaku na nĩngenete nĩ tondũ nĩũteithĩtie andũ arĩa mena mathĩna nĩ maũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ ithuĩ tũteithĩtie tondũ tũthomaga na mwarĩ wa ithe witũ ũcio na nĩ tũcaĩte nĩ tondũ no tũracayaga igũrũ rĩrĩa tũraiguire ũhoro wa mbembe ciake kũiywo nĩ tũraiguire twĩna ruo rwa ngoro no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrahoya Ngai witũ ateithie anake acio nĩgetha mahote kũgarũrũka na nĩgetha mahote kwĩrirĩria gwĩka ũndũ mwega. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩngenete nĩ tondũ waku Nungari nĩ tondũ nĩnjiguĩte ngoga ciaku ona rĩrĩa warĩ kwa nyina akĩmwoya no ndaiguire wega nĩ tondũ mũciĩ ũcio naguo nĩũrenda ukombozi. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ amũrathime mawĩra marĩa mothe mũrutaga Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ nĩ mũroraga andũ arĩa matarĩ na hinya. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Tũthomaga GDC ũguo Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ tũkoragwo twĩ hamwe naye. Amen. Mwathani arogocwo. Ndamũgeitha thĩinĩ wa Jesu nĩ mwageithĩka. Mwathani arogocwo na nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa gũkũ kwa nyina wa Gĩthaiga. Rĩu ningĩ ngacokeria Nungari ngatho nĩ tondũ wa ũguo ũkĩte kũrora cũcũ maitũ wa Gĩthaiga nĩ tondũ no tũraiguire kĩeha hĩndĩ ĩrĩa araiyirwo mbembe icio na tũramaka nĩ tondũ nĩ tũronire ona mũici ndanamenya kũrĩa arathiaga na tũrona nĩ ũhoro mũritũ nĩ tondũ ithuĩ tũthomaga na wa Gĩthaiga nĩ maitũ witũ mwega wa kĩroho kĩhonoko kũrĩa tũthomaga niĩ ndĩciarĩ ndĩ wa kanitha kau tũthomaga na wa Gĩthaiga nĩ niĩ ndũraga ũhoro wa atumia na rĩrĩa ndĩraiguire ũhoro ũcio ndĩroka gũkũ kwa nyina wa Gĩthaiga na ndĩrakorwo ndĩna ihoya rĩnaruo nĩ tondũ nĩ ndĩramakire na ndĩragega nĩ ũndũ mũici ndarĩ thoni ona ndarĩ tha na rĩu nĩ wega anake aitũ mũthikagĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa mũrerwo ũhoro nĩgetha mũgatuĩka andũ a gwĩtigĩra Ngai nĩ ũndũ ũngĩtigĩra Ngai ndũngĩtonya mĩciĩ ĩmwe no ũigue thoni ona ũconoke ũcoke ũheane gĩtĩo wone nĩ kũrĩ kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtonya na kũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũtonya ũguo Ngai aroiguĩra tha anake aitũ nĩgetha magĩe na kũgarũrũka na thirikari tũteithagia ũhoro wa njohi ici cia ibango nĩ tondũ nĩcio cina mathĩna maingĩ nĩ ũndũ maga mbia marĩthiaga kũhunja mĩciĩ nginya andũ arĩa matarĩ na hinya ũndũ ũcio nĩ tũkenete nĩwe Nungari na nĩ ngacokia ngatho mbere ya Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ wacemanirie na kamwana kanini na gagĩkũra gaikaraga na cũcũ wao nĩ niĩ na rĩu nĩ ndakenire mũno mũno Ngai arokũrathima mũno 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 Ngai arogwĩka wega arogũtũria arokwaramĩria mĩhaka arogwĩka wega nĩ tondũ ndĩrakenire nĩ tondũ wa kũndehera iratũ icio ona ngĩkena nĩ tondũ wa burana ĩyo wagũrire ndĩrahinyĩrĩrĩkire mũno nginya nĩ ndagĩte burana na rĩu ũkĩona ũrĩa atarũkĩirwo ũkĩmũgũrĩra kĩratũ na ũkĩmũgũrĩra burana nĩ ciana cia mũirĩtu wakwa wakuire ngĩtigwo na ciana 5 no ngĩteithio ũmwe nĩ mũirĩtu wakwa rĩu ngoragwo na ciana 4 no Ngai nĩ ahete hinya tondũ no ndĩragĩthie nĩ marĩkĩtie cukuru
na riu tuu ni tuo twiritwe thutha tuu ni tuu ndirathomithia Ngai arogwika wega arokurathima ni tondu rira na njiguire ni uguka ndauga ati Ngai wi mwega ni tondu ni ngukuona na maitho Ngai arogocwo aroguturia arogwika wega riu ningi uguo wambiriria uhoro wa Gĩthũri-inĩ gĩaku kuririrwo ri ona no ndakena ni ndu ni ndaririire ho na ni ndirakena ni tondu mwana ucio wakwa riu athiaga atari na heho na ni ndirakena muno Ngai arokurathima aroguturia arokwenda na matuko maingi Ngai akuongerere nigetha uthie na mbere na gwika andu wega Ngai arokurathime na arathime pastor witu ni guka gutuhoera kana kau no njuge ni kana ni mundu ugatuika mundu munene muno bururi-ini wa Kenya tondu kana kau gokire gakindora uguo gakindora kana goka na gikeno ni ona ndionete undu ndonire kana kandora uguo ngirora kiratu ri ndaririkana uria nani nderetwo na mathina ni ona itamenyete ni atia ngicoka kuigua ati mamu wao ati ona ndari ho ati tureragwo ni cucu Ngai aromuhe hinya na ndaugire ndethire wa gucera gwaku Ngai arokurathima kari kuguka na riu ndakena muno ni gukumenya Bwana asifiwe Ngai anenehe marito makwa njitagwo Eric Ndava wa Kuria na ndi muhonoku Jesu ni mwathani ni njiguire ni muguka gukuhorirwo thimo ni my senior pastor uria ndira represent the assistant wake anjira ni ahorirwo thimo ni mama we haria toke guku nigetha mutukore na riu hindi ya njokire guku ri ndahorirwo ningi thimu ingi na haha kenda hena mathiko ona thaa ici niho nyuma na nie nguhunjagia thimu ikihurwo ni kuhunjia nguhunjagia no ndera mundu wa nduthi nguthukia na haha kwina ageni mokite uguo nie nguga murathimwo ni tukuonaga hindi ciothe ona Jumamothi ni ndakuonire ikiria TV-ini njanjo na ni tuiguaga wega muno ni uria munyitithanagia andu na aria angi morite riu istoshe guku gwitu kwina mathina maingi muno na ni ndona no muratwiciria wega Ngai aromurathima maundu maya ni manduire mari kuo tene na tene no andu mathia magiteithanagia riu ihinda riri na riri ringi rigoka riu ni Ngai uturirikanite nigetha muonekane handu ta haha Bwana asifiwe kereke itohoe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni twambararia ritwa riaku na twagutia na twakugoca we niwe Ngai muthamaki wa itana gutire Ngai ungi twi haha mbere yaku turoretie maitho maitu na thi nigetha tukugoca na tukwambararia riu tucothiriria haha mbere itu twina ageni aria maumite kuraihu magoka ni undu wa uteithio uria mararehe mucii uyu ni tutwara tuiguana mateithagia andu riu ni tuyoneire ni mokite guku na tugetikia no tuguteithika Ngai marathime mahingirie kiraniro kiao tondu we Ngai no wagayaga indo magaire nyingi cia guthie kungi na kungi na ithuĩ tuguku ni twamukira kiria tukureherwo ni andu aya thiini wa ritwa ria Jesu turauga uromaturia na wendani ucio na kio kiu na ndukanareke hindi imwe makaga kindu gia gutuga andu aria mena ibatara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni turamahoera rugendo rwega magicoka kuria maumire umatongorie no magitire riu na hindi ciothe ona mĩciĩ yao marathime Jehova reke matikanage kindu na wendo ucio menaguo Jehova thie na mbere na kuwongerera ona ithuĩ Jehova ni turetie kirathimo giaku twi haha mbere yaku ona ithuĩ turi na mabataro maingi maitu na ni moe Jehova ringo ni tho na ithuĩ tuhingagirie twi guku macinani twahoya twitikitie ati ni ugutwika maundu mega o wega-ini waku na wa murugo Jesu Kristo muhonokia itu twahana na twitikie amen amen nyina wa Gerard okorwo nĩ thibitarĩ nĩyo tũrĩhaga na itwagatwara mũndũ wake na arata akwa na ũyũ nĩ ũyũ hena wa Amerika thimũ yahũrwo ũndũ tũthiaga nĩ warugaga ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie ũheane namba yaku by the way atiriri andu itura riri mutumia no wa goro etiguo ni mutumia reke ngure Ngai ni egukurathima uture unyitiriire maitu na rimwe ukamuteithagia guthii thibitari ria Ngai aguteithia gutwara wairimu etiguo na nie ni njui mutiguthi kwa ihinda inene maitu namba yake waugire niyo njega tuheane na ti yake ni muthuri wake ukona thimu we nduri thimu nduri huthagira imwe ukani riu koguo ndiri password ndiri riu ri tariu wira handu githaka riu thimu no ni ndinayo
athuri arĩa me haha na arĩa maratwĩrorera ndani. Mũthuri nĩ atigire thimũ. Ndũngĩtiga yake. Koguo mũthuri ũcio nĩ wa bata. Hihi Ngai amũrathime nawe mũtiritage wega na ndũkarone tarĩ gũkĩga. Nĩ example njega na nĩ wendo na ũmũhe wendo biũ makĩria ya ũguo. Ũguo nakorwo ima gũkũ tũngĩamũinĩra rwĩmbo. Arũme a thikũ ici thimũ ndangĩtĩkĩra ona na nĩ mũkarora nona ici cia Mwĩrĩriai haha. Mĩario ĩyo ĩna bata mũno inyuĩ. Ndũngĩhutia na ĩkagĩrwo rekondi-inĩ cigana. Password. No ĩkĩre ũthiũ wake. Na agĩthiĩ bata ndatigaga. Ona hena ũngĩ ĩragũire mbabu. Agĩthamba ũguo na mbabu ĩno ya maĩ ũguo. Tondũ nĩako kĩmĩkuĩte. Acuria igoti haha icati-rĩ. Nĩgetha ĩragwa. Thimũraga maĩ-inĩ. Atekisha no maana ndakamĩtige hau. Mũtumia one. Hihi rĩngĩ ona ka message. Kana hihi ona ka balance tondũ rĩngĩ no akamenya pin. Ona rĩ ndũngĩkoragwo nyonaga. Ciana tondũ nĩ irathaka he game-inĩ cineagwo thimũ though ona ndiendaga ku entertain ũndũ ũcio ti mwega tondũ thimũ icio nĩcio iratũma ciana ciagane. No rĩu ciana nĩ ineagwo ithake game nĩ ciĩtagia. No kaĩ ndũkona mena ya ithei. Nĩ hinya mũno. Nĩ ya mamu wao. Ya mũthuri ũngĩenda rĩu mwĩtanie na mũthuri nĩ ũhoro wa thimũ. Rĩu njũragia atĩrĩrĩ rĩu mũndũ angĩkua ĩna pini na nyamũ icio ciothe rĩ yũraga ũguo nginya mbia iria ciĩho. Na he process nene mũno ngĩthiĩ. Nĩ mũraigua athuri nĩ mũraigua tondũ ona ũyũ ũrona haha rĩ ndereba wakwa rĩ arahikania mweri wena. Agatwĩtĩra ũhiki nĩ tũgũka. Ndani rĩ Ndani nĩ mũthuri nĩ baba mwega no thimũ ndikũmũrutĩra wĩira no ndirona erũruka rũrũ rwa gũtiga. Nĩ rũrĩa rwa gũthi nayo babu. No wamenya haha wacuria gacati nĩ maya makĩra ti sawa maya maku Nĩ mũthuri wa bata mũno. Ndĩmwendete na ngenda mami na baba totigane o ndingĩonire mũthuri ũcio na ithuĩ tũrenda kuga Stephen Ndũng'ũ mugĩrei ngemi o harĩa rĩ ici nĩ cia Ndũng'ũ Ngarĩ ana Ndũng'ũ nganiega nĩ baba witũ etagwo Ndũng'ũ ona baba witũ e ũtheri mũno na nĩma ũcio nĩ mũthuri wa goro mũno mũciĩ wao ndũrĩ thimũ ĩngĩ no ĩmwe na maciage no mũno na ti gũkĩenda nĩ kwaga tondũ nĩ wega ngwenda kuga atĩrĩrĩ ngwenda kuga ona mũtumia nĩ angĩrenda kũmenya mũthuri ahana Ona kũmũria harĩa arĩ. Ona kana nĩ arĩire mũthuri ũcio ndarĩ na thimũ. Ĩno nĩyo thimũ ĩrĩa mahũthagĩra na mũtumia wake na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ ũndũ ũcio ndona kambuni ĩyo ndĩrauga ĩtagwo Epic tondũ nĩ ya mwanake ũcio no mwanake mũnini ũcio nĩ njũĩ nĩ ekũgũrĩra Ndũng'ũ thimũ na kũmũgũrĩra ĩrĩa ya touch ĩrĩa mũrĩkaga mũkehũra selfie ũkamwĩra my dear smile ũkehũra mbica maũndũ no kahora na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩũria namba yanyu makauga no mende kumugurira ga TV mukonaga ndaheana namba ĩyo yanyu na husband your husband namba ĩrĩa mũngĩhũthĩra nĩ 07 17 627 040 na nĩ ya mũthuri wakwa Stephen Ndũng'ũ Ngarĩ. Cokera kahora 07 17 627 040.
Riu ndungu ri niki ariaga ukona ni akena. Ndungu. Ndungu ri. Yani niki umurugagira akauga ni undugeire kina. Niki ariaga. Nĩgakima ka managu na tũmatumbo. Na mũtu ndũrĩ kuora no njũkire na wangima. Matumbo mũgũraga ha? Tũgũraga Thiong'o. No arĩe nyama. Ona nyama nĩ arĩaga. Koguo nyama nĩyo. Ũmũthĩ ngũgũkua na ngari tũthiĩ ũgũre agĩũka akore kanyama. Na gakima arĩa hũne project hiyo pastor uga matirĩkĩtie inyuĩ nĩ mũrĩkĩtie. No mboreke ambe ikare ũguo. Tuambe tũrereka junior karĩa. Sawa sawa. Wagĩthire. Wana nyinyi nĩ mũroneka project hiyo. Haha twĩna jirani. Rĩu inyuĩ mũrĩ a kũhika gũkũ? Nĩ mwendanĩte? Nĩ itũra. Mamũikaraga wega aciari na andũ a kũhika. Rekei ndĩmwĩre. Nĩ muona aya? Nĩ ngai cia kĩrĩ. Aya wamanyita ũguo irathimo ikuragĩra ta kĩ? Tambura. Mũkamarora wega na mũmenye magĩkũra. Andũ ona ithuĩ no tũgakũra gũtirĩ ũtegũkũra. Na andũ aya magĩkũra mathiĩ makĩhanaga andũ arĩkũ. Koguo we nĩwe ũrĩkoragwo wĩ mũũgĩ. Mũcoke mũnyitane mũkera to Ngai nĩ agũthiĩ ũguo mũrathimĩte. Rĩmwe mũgathi mũgacerera maitũ ta ũyũ twana tũu. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgathi mũgacerera Nyambura na brother yake. Kana tiguo? Ĩni. Na rĩrĩa mũgabanga rĩrĩa mũrathirĩ tũtiragaga mũtu. Mũkarĩria kairĩtu gaka hĩti kanyu kaha. Gaka hĩti inyuĩ mwarera. Timũĩ. Nĩ my young sister. Wakĩrĩ wakwa ũrĩa? Lucy. Nilimwacha akiwa mdogo. Gaka rĩ getagwo Rose. Nĩ gaitũra rĩrĩkũ? Nĩko kandeithagia mawĩra maya. Rĩu gakonya Nairobi no nĩgathakarĩte. Na ici nĩ njuĩrĩ ciake. Ici nĩ iria cia Wanjakoya. No ti wa kanitha ĩyo no njuĩrĩ arerete. Rĩu rĩ ũtigĩre nĩwoya thimũ ya andũ aya. Tondũ tũkwenda mwanjie kaũndũ kau. Ngai amũrathima mũgathiĩ mũkahoya na mũkarũgama na bamĩrĩ ĩyo ĩna kĩ? Ĩna thĩna. Na nĩngwenda kũmenya burana tiga rĩu icio cia maruni. Ndĩna burana ingĩ gũkũ gũthomagwo na karerĩkũ ndona ta hena ngirini. He mwana ndona wa thukuru na ngirini. Ũcio nĩ wa secondary arĩmi. Arĩmi. Mathomaga na ngirini ĩyo. Ona to ngĩkĩmahĩta we. Na ma sister. Icio nĩ ngũmenya rĩrĩa tũkũmarehera tondũ hena burana icio. Tondũ no akorwo mwana ũtarĩ kana mwana mũtarũkĩ. Cia maruni we nacio. Maruni nĩ cirathirire. Ndĩ ndatwarire rĩrĩ thukuru ĩtagwo atĩa? Arĩmi. No kĩheanaga na gakwa na ndakenire mũno. Ona gaku karĩ. Anti Nungari amenipesa. Ndamohagia ngĩti-inĩ ũrĩa wĩna burana ndarũku. Tondũ ona ni ndanatarũkĩrwo. Na burana icio ndaheirwo nĩ mũtumia wĩ haha. Wendete Gĩthũri kĩa Nũngari. Etagwo Mĩrĩ na atumagĩra burana icio Nyĩrĩ. Na reke ndĩmwĩre rĩu nĩ gwatuĩka Mĩrĩ burana cia maruni gũkũ arĩmi nĩ irabatarania. Kuma klasi kĩ? Kuma class 1. Grade 1 nginya 6 wona wahota cia maruni Ngai agũteithia ũrĩrehetie andũ othe ciana iria ciothe iria iga strip ka white ciana iria ciothe ciana ndarũ tũteithie tũrĩa tũtarĩ na burana na Ngai wa mũrathime. Rĩu na inyuĩ eroreri aitũ mekei ũguo na nĩ nyonaga nginya andũ a gũkũ nĩ maugaga merũraya nĩ moĩ gũkũ na he mwanake wa gũkũ mũthigari ũrĩa mũthigari etagwo atĩa? Ũrĩa mũthigari wĩ mwega
Njĩtagwo John Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene kana CEO wa kambuni ĩtagwo Epic Investment Limited. Ithuĩ twĩ Epic Investment Limited tũrutaga wĩra wa property management kana na gĩkũyũ ũramati wa manyũmba. Twambagĩrĩria na property management transfer. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrutaga burden ĩyo cianda-inĩ cia landlord tũkeigĩrĩra na njĩra na ũndũ wa kũrogota rent. Tũka make sure akombori arĩa me nyũmba-inĩ nĩ marĩha rent yao on time na ithuĩ twĩta aramati tũka make sure mbeca icio nĩ ciakinyĩra landlord ciothe na kwa ihinda rĩrĩa tũiguithanĩirie between us, twĩkanĩrĩire ngirimiti between us na the landlord. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩkaga nĩ repairs and maintenance. Kũringana na professionalism itũ rĩ, nĩ tũtũmĩraga management system ĩtagwo Eazen management system, ĩrĩa tũkoragwo mũico wa mweri tũkahe landlord a statement ĩrĩa atĩ ona aikarĩte thĩ wika nĩ akũhota gũbuata wega akona what was collected and what was remitted and what was used as expenses. Ithuĩ tũtikoragwo arĩa agent arĩa tũthiaga tũkuanĩte na makuburi kana gũthiĩ tũkĩhingagĩra andũ maĩ na mathitima, aca. Ithuĩ nĩ tũtegagĩra akombori aitũ matũ nĩgetha tũka make sure okorwo hena gathĩna menako nĩ ka addresswo na gaka addresswo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo land rates iria iriganagĩra mũno kwĩ landlord mĩrĩhĩre-inĩ irĩhagwo o mwaka lease renewals. Mau nĩmo mawĩra maitũ. Nĩ tũteithagĩrĩria andũ arĩa mara invest kwendia manyũmba mao, kwendia mĩgũnda yao, na ningĩ kĩndũ gĩtagwo letting. Letting nĩ gũkomborithia nyũmba ũtekũmanage atĩ landlord aka nyũmba agakwĩra njĩkĩrĩra mũkombori haha kana njĩkĩrĩra akombori haha. Nĩ tũteithagĩrĩria njĩra-inĩ icio ciothe. Nĩ tũcollectaga kĩndũ gĩtagwo service charge. Service charge nĩ rĩrĩa investor aka manyũmba kana aka estate akamĩendia no mũndũ araikara gwake, but ũgakora atĩrĩrĩ nĩ marashare kĩndũ twĩtaga common areas. Service charge nĩ mbeca iria ciũkaga gũthondeka kũu common areas. Okorwo nĩ thitima cia common area nĩ ndĩhe, okorwo nĩ maĩ ma common area nĩ marĩhe, okorwo nĩ caretakers arĩa mekuo nĩ mararĩhwo on time, okorwo nĩ security nĩ ĩrarĩhwo on time. Ithuĩ twĩta Epic Investment Limited rĩ, tũticagũraga. Nĩ tuoyaga nyũmba commercial, nyũmba cia biacara, tugacikomborithia matuka, tugakomborithia mawabici na biacara oro ciothe iria ciĩ in line na government regulations. Nyũmba icio ciothe nĩ tuoyaga na tugateithia landlord manage. Na no tuoyaga residential, nyũmba cia gũikara na tugateithĩrĩria oro na landlord acio manage na makona benefit ya investment ciao. Ũguo twĩta Epic Investment, we are open, tũkĩte haha kũmũhoya wĩra, mũtũhe wĩra nĩgetha muone services citũ na nĩgetha mwĩyehererie burden ĩyo nene ya management, inyuĩ mũtũtigĩre mũthiĩ mũkarute mawĩra marĩa mangĩ, tondũ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa tũthomeire. This is our line of professionalism na nĩtũkũmũtungata na tũmũtungate na kinyi. Ũngĩenda gũtũkinyĩra, tũkinyĩre through 0720 476 422.